na yandu arĩa nao makuaga heo magatwara muciĩ ndio kwa andu makuaga heo magatwara muciĩ atia ukaigua mundu akwira ati atinda kwina heo na gacoka akwira ati ona mirĩngĩti titerarĩ na rugari kuria Asana mirĩngĩti titerarĩ na rugari ninge mũrĩre ona guo rĩ ona mũrĩre ona guo nĩ agathĩra nareke kwe andu magora mathĩna matiganĩte andu rĩrĩ ndio mundu arakwĩra ati ona mirĩngĩti titerarĩ na rugari rĩ uigua ũngĩ nake akwĩra niĩ ndikomete nĩ rugari nĩ gũthigina ndigũthigithĩte ndaire nĩ atumia maikaikĩtie mĩaka marorete nyamũ ĩtagwo menopause nĩ makoragwo na ka problem kau gagũthigina tarĩu kwĩna nginya tarĩu no wacoka igua niĩ ndikomete ndĩrageririe ngagwĩka ngatia ndĩracokire gũthiĩ gwĩkĩra nguo kwona merutire mũtugo mũru mũno wa kũraraga njaga andũ nĩ mũtugo mũru ti mũru nĩ mũtugo mũru ti mũru tondũ wa rĩu nĩ bedroom yakwa ũrenda kuonia ũ njaga ĩyo rĩ the bedroom ndĩrahitha ũ karĩa makoragwo ĩkĩra nguo ũgĩkoma mũthuri mĩici nĩ ũkaga ti wega ũkĩhitha wĩ njaga mũici onage akũmũrĩka wĩ ona toci akona ona ndũrĩ nguo agwĩta man's best friend ona ndũrĩ nguo nĩ gũkũruma kana uga mera gũkũ matiĩkĩraga gũkũ makomaga njaga we master hapo anarara ndĩthĩ bedroom yakwa ndũkĩambĩria kũnjĩkĩra restriction we woka gwakwa wakinya na kuma sitting rĩ kũu nĩ sawa mũici ndakwĩra mni ũhoro wa mũici ndũĩ mũici ndakoragwo tarĩu gwaku ndũĩ ndingĩingĩra bedroom ona ndingĩtonya one oreta sitting room wamĩta kĩ sitting no ũkorua wĩremetwo nĩ wenda ũka kũruta ĩndĩ no njĩke atĩa nĩ gũtonya kũu nĩ kwa nyina waka rĩ eke ũrĩa kwenda nakĩ nakuo no ũkorua atĩ nĩ nderwo atĩrĩrĩ nĩ wagwĩra mbabu ndĩ nyina waka ndangĩhota gwĩkĩra nguo wika rĩu ũkĩnjĩta njũke tũgwĩkĩre nguo mũkũnjĩkĩra nguo kandĩ wau anjĩtĩre mũingĩ ũgwĩte wĩra woe guoko igũrũ ndũngĩhota no nginya gwĩtĩre mũingĩ agwĩtĩre mũingĩ rĩu nĩ wona rĩu gĩcoke uge atĩ tarĩu atĩ nginya tarĩu kũrakorwo na heho ũgakoma ũtarĩ nguo tondũ nĩ gwakwa bedroom na okorwo nĩ heho ndaigua ngongerera ndube ngakoma na igĩrĩ kaĩ ndĩrakĩrega ona ndirarega ũrajũria ũrĩa ndĩrakoma nĩkĩ ndĩrakũria tondũ mĩici nĩ ũkaga hatirĩ bata wa mĩici gũcambagie kuna kamsai kengine tulienda kuibia pale mũgũtha pale na nasikianga ni kameme huyo buda Kadede chama. Kadede. Nilimwona nikamulika hivi akienda kujificha. Mpaka nikaonyesha master. Kaambia master akaniambia nimpiga manyaunyo. Bado meda wako ibiriko. Tondu nekera sabina lock. Acha mundu ono kirora nginya mundu rocera gwejaga. Ono ngikarora. Urona saitani acoretwe na nguo. Aca. Ako mkakavuti kairo kauga komagana. Ucio ni Grimblipa. Ni hari Grimblipa na ni hari now the devil. Yes. You can't sleep like the devil. You are there in the night and you are not wearing a single thing. Yes. Thieves come. And ona kingo kiria karumbeta gagiuka tutagithira miri no mbino tukamitiga guku ni kwira kwa atiriri aria magakorwo guku ni makamba kumuona ti miri kamba gucenjio tukamba kumuona riu te imagine ukimwona wi njaga uwe bita kimwira na ndukarore mwena uria he mundu akameme utari nguo Hot for.
nĩtĩkĩtie ndĩ bedroom yakwa rĩ ũrĩa ngeka rĩ mĩaka yaku mũthuri rĩ ti ya gũkoma wĩ njaga ti ya kũingĩra ũrĩrĩ ũtarĩ kĩndũ nĩ ũrĩa oyanĩrwo hau wĩtĩirwo wa ũrĩa metagwo hau gĩtonga ndamani na ndamani na twanyua mahota gũkana ũguo mũndũ ũcio ti mũigananu ĩno nĩ ndamani mũndũ ũcio ti mũigananu is very unproportional Magunda no wĩna gakuo rĩ no gũikĩrio tũtũngĩ ũgĩkwo atĩa oyanĩrwo ũkĩoyanĩrwo and then it's just like that and at your age you ain't supposed to sleep naked. You're supposed to have something on yourself because nobody knows miaka yaku rĩu ĩrĩa twĩnayo miaka ĩrĩa twĩnayo nĩ ya mĩrimũ ĩtamenyekaga nginya kũrĩa yumaga ũkomete ũguo ndũĩ ona mũtumia nĩekire ũguo agatambũrũkia guoko akaigua nĩ warahuihia no mũhiũ akaigua ndũrĩ ũrahea no ũhiũkĩrwo any time no ũthiĩ any time koguo akoma ũguo no akome arotete ũthiĩte ahindũkaga kũhutia ũguo akaigua ũrĩa mũhiũ nĩ nderire mũtumia wakwa akahutagia maita matatũ kuma ndathecwo njanjo ndamũrire eigua kahutia o mũthenya eigua kahutia asante sana